Latema Road na River Road, 5th floor, room 501. Kana uhure thimu 0704 155 155 kana 0706 155 155. Email ne everhopedirector@gmail.com. Everhope Recruitment Agency, tuina kihonia gia kwaga wira. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikirira no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina faraja kwiragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi 50 by 100 ni ngiri 300 na ciena ready titles na no urihe na installment. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Dhimone 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. ikumi ugo ne kugeitha ria mbere pepe namba yo ikuheana ngiri 50 icoke heane bonus ya ciringi ngiri 10 ugo ne kuga tukihanda thaa thita hare kana thaa mugwanja gukorwo hete andu atatu ngiri 50 joke nengere andu 10 ngiri 10 thini wa pepe namba iriku ya 403 6363 tuma ciringi igana rimwe kwe pepe namba yo 403 6363 na niko kombore ngiri 50 na njoke ngurumiririe na bonus uguo no kuga waga kuria ngiri 50 kwina bonus ya ngiri 10 mwago ugakorwo hano gwa Kameme TV muthigi wa ruriri riu gakwira nyiti andu ri ugeni umere guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Wow, na yukite de wika hena kabuni nene muno kabuni njega muno yethanagira wira nayo kabuni no itagwo Everhope Agency andu amagwethagira wira thini wa mabũrũri maya ngũtanja ni Dubai, Qatar, Saudi Arabia na andu aya makwiraga uke tu na passport nimekurugamirira passport na macoke marugamirire tigiti na macoke marugamirire kindu gitagwo visa. Uguo ni kuga kiria urabatara guka thini wa kambuni ino no ID yaku iria original, ucoke uke na ID ya mamu wanyu na baba wanyu, ucoke uke thini wa wabici ciao umere ni urenda guthi thini wa bũrũri uyu gukorwo ukiamukira wira wi muiritu kana wi mutumia ukinyetie miaka ya kumagara uthie wira thini wa kambuni ino iretwo Everhope Agency. Na oho ni makuheaga security njega ni kuga ati ni marimenyaga wikaraga ku na wikaraga atia uguo ni kuga ni marikaraga magikuhuragira thimu. Uguo ni kambuni yukite thini wa bũrũri wa Kenya nigetha irubuye mundu we utari wira. Riu githikiririe ni tondu ni makoragwo na githomo kia wiki 2 woka kurio ni maguthomithagia githomo kia wiki 2. Uguo ni kuga atiriri wahurira kambuni no thimu megukuhe wiki 2 thini wa thukuru ira menayo maigaga andu wiki 2 ugathoma kuo ni githomenya kwamukagira ageni no thome kwamukagira guikara thini wa mabũrũri maya uguthie. Uguo ni kuga ni andu ehokeku na ni andu ega. Riu ta mahurire namba cia thimu nigetha mwaranirie nao Everhope Agency. Namba yo ya thimu ni 0704 155 155 na mahurire namba ya 0706 155 155. Reke njokere namba icio nigetha uhure thimu thaa ici wigire wira ni 0706 155 155 na namba ya 0704 155 155. Everhope Agency maheanaga wira thini wa bũrũri witu wa Kenya. Icio ni kambuni atu inacio thini wa Kigosho Live muthenya wa umuthi. Na oho ndikuriganirwo ni ati kwina kambuni ingi hurani muno na kambuni ni miyendete thini wa bũrũri wa Kenya na mukamitia ni tondu ikoretwo haha na njira nene muno na tagithikiririe riu ningi Nuko gutwara kura na Nakuru County kura thini wa Kigosho ya Kameme TV Kesha Night. Kambuni ciukaga haha ni kumenya ati haha ni hari umithio na mwiroreri witu wa Kameme TV akegira na maundu mabata muno na akorwo na kamugunda akegira. Riu tagithikiririe ni turaninire kura nyanyukie riu twi kura gwitagwo Nakuru County
waigwa guo kamenya ni Dhahabu Land Limited maragutwara kuria Nyanyukie riu mena kuru maragwita Dhahabu Green Park Estate Nakuru County na riu githikiririe maragwita Dhahabu Green Park Estate Nakuru na kundu guku ni kwega muno ni kundu ungirima na ni kundu ungiaka na ni kundu kwina tiri mwega muno na marendia besha nini muno ciringi 300,000 gitumi kira gituma ugure kundu guku ni tondu riu githikiririe ni kundu gukurite na njira na muno guku gitagwo Nakuru County na Dhahabu Land Limited guku marakonderia mugunda ni kundu kwega muno ni tondu ni kuhaririirio thiini wa bururi wa Kenya kwina budget irahitukirio thiini wa bururi wa Kenya ati Naikuru ni kurako kiwanja kia ndege na kwina mugunda urigiceirie kiwanja giki wa Dhahabu Land Limited na tiri ni munoru muno na kitagithikiririe thiini wa mugunda uyu ni urigiceirio ni Nakuru National Park ugu ni kuga ati kundu guku Dhahabu Land Limited marakwenderia kurigiceirio nginya ni kundu kwiroragirwo kundu ko na nyamu kundu ungithie utinde wega wiroreire wiororie ni mbeca cigana ndakwira ni 300,000 na ikundu na mbeca ciothe no urihe ciringi no urihe ciringi 100,000 icinge makuhe mieri 6 urihage kahora urihe ciringi 100,000 icinge urihe kahora na mugunda ni 50 by 100 riu ta mahurire thimu ici Dhahabu Land Limited mahurire thimu ici ni 0707 177 177 no mahure na bege ya 0716 556644 0716 556644 Dhahabu Land Limited aya mokete thiini wa bururi witu wa Kenya nigetha wigire ta kamugunda na wigire na handu riugaga atiriri riu guku Dhahabu Land Limited Nakuru County riu ungikirira ugi atia maundu magirite muno guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri gakwira unyiti andu ari ugeni umere karibu sana na ndogona andu igira matuma message ni ingi muno na me mitambo-ini muno tamu-ini witagwo Njoroge James asante sana baba gukoi mitambo-ini wakijia Martin wa Janet wa kunyita ugeni thank you Mora Manchester ni twa kunyita ugeni Martin wa Janet asante sana Johnny ni twa kunyita ugeni asante sana mundu wetu Jose wa Nyandarua County Martin wa Janet wa kunyita ugeni Sami Muhia ni twa kunyita ugeni mundu wetu Martin wa Kenda wa ACK Martin twa kunyita ugeni Jega wa Kenya Power Martin twa kunyita ugeni Kameme TV thank you kairo murathima na mwike maundu mega ona makirathimo no mbere ya maundu mothe thiini wa tabariri no ndakwira umuthi ni muthenya wa mahoya na riu gwenda twambe nyite ndungata ya Ngai ugeni gwitwo Bishop Jane Kingori ahoe acoke anjikirie kari kiugo kiki no kuhoya na geithanie acoke anjikirie tuine nyimbo ithatu atwire aturehera kitu umuthi ni muthenya wa mahoya Bishop Jane Kingori Martin karibu sana thank you muno nitukwendete asante na tondu muthenya wa muthiini wa Kesha Night ni muthenya wa mahoya ni tondu wa bururi witu uria guikaire twathikiriria ruguru na itherero no kuhahuka na ni ngaiga njite ndungata cia Ngai citirio maguta thiini wa tabarira-ini ino nigetha twaranirie na Ngai tutanaina tuhoere bururi witu karibu sana Bishop Jane Kingori thank you muno Martin na nigucokia ngatho ni tondu wa Ngai wa iguru kuhe kahinda gaka na kuhe kamweke gaka amen njuke ndugame kigongona-ini giki gia Kameme TV njuke hoe na andu na nyumiriria andu ni tondu ni turacakaya na ni turarira na ni tondu wa njira unjitire nigetha tuhoe mahinda maria twaharagiririo tugithi mbere ya Ngai ni twaharagiriria na tugathi na rwimbo na ni ingienda tu na kwenyihia kunene muno nigetha Ngai etikire guthaithika utuhe kifungo kiria kiugaga Ngai wa thingu wa Ibrahimu ithe witu ni undu wa thakame ya muruguo ututhikiririe utwitike uri kigongona-ini kia matu-ini kiyuritio thingu tuhe tuthaithe Ngai nigetha tuhoe hallelujah kai tuthie mbere na gifungo kiu kana igiri Ngai wa thingu wa Ibrahimu ithe witu wa thakame muruguo thikiriria utugira thakame na maru waboe kwa andu akire meyana wanu na maetia gathiathele ujibike kigongona-ini kia matu-ini
Nĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko, matukumũ wa Jerikiunanga. Yoki waku Jehova Ngai wainainirie, ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe. Tondũ mehokete mũhianano, nowe ndũtaritwo gwithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na wĩna irathimo mĩthemba yothe, na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Atĩ Jehova nĩagiririe mama rĩtwa rĩaku rĩtwa Noro, maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa gwĩtwo rĩrĩa itheru, Jorodani yayanire kĩoya nĩũndũ warĩo. Nĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko, matukumũ wa Jerikiunanga. Yoki waku Jehova Ngai wainainirie, ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe. Tondũ mehokete mũhianano, nowe ndũtaritwo gwithe witũ. Nĩnjũĩ bũrũri wothe harĩa mũratwĩrorera na harĩa mũrathikĩrĩria. Roho Mũtheru wa Ngai nĩaharũrũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Nĩ tondũ Martin wa Janet nĩ kũrĩ na andũ maracakaya. Bũrũri witũ ũkirĩte ihoru, ona nĩ tũretigĩra tũgũthiĩ hihi tũrore tũigue ũndũ ũrĩkũ. No nĩ tondũ Ngai witũ nĩaharĩrĩirie hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ. Nĩngĩenda bũrũri tuoye tu o ndagĩka ĩmwe twĩ mbere ya Ngai, tũgĩe na ũhoro wa kũhera mehia maitũ ona mahĩtia, nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũcokerera, nĩgetha Ngai witũ atuĩke tu wa gũtũiguĩra tha. Tondũ ngenaga nĩ Ngai nĩ kĩrĩko marĩire na Joshua, amwĩrire ndagaconorithia maguta. Nĩ ũndũ ũcio twĩ gũkũ gwa Kameme ithuothe tũiyũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori, na makĩria ya mũno nĩ gũte mũtungatĩri mũthĩnjĩri Ngai tũrendete mũno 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 makĩria. Ngoro citũ nĩ ihutĩtio, na nĩkĩo ithuothe ngwenda tũiname twĩ mbere ya Ngai, tũkĩheagwo na ndungata ĩyo ya Ngai gĩtĩo Bishop Mercy, nĩ tondũ wa ũtungata mwega akoretwo atungatĩte, na rĩu ndagĩka ĩno ndarĩ hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo Martin anjĩtire ta mũthĩnjĩri Ngai na ũrĩa ũngĩ ũgũka, na nĩgetha tũheane send off ya kĩrathimo, tuthiĩ tu mbere ya Ngai o ndagĩka ĩmwe ithuothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twahera mehia maitũ. Martin nĩ ngwenda o rĩngĩ ningĩ tuoe kamweke gaka tũhoere bũrũri witũ, nĩ ũndũ bũrũri witũ onaguo nĩ ũracakaya, nĩ tondũ ona rĩrĩa tũrĩirwo nĩ president wa Tanzania, president witũ nĩ tũĩ ona hake harĩa arĩ onake nĩ aracakaya. Koguo nĩ ngwenda tuoe kamweke gaka ona ithuĩ tũhoere president witũ harĩa hothe arĩ, nĩ ũndũ agĩcakaya ona ithuĩ nĩ tũracakaya, tondũ ona ithuĩ nĩ tũraigua tũgĩcakaya nĩ gũtigwo nĩ bishop witũ, tũrĩ aini tũkaigua nĩ tũracakaya nĩ gũtigwo nĩ mũini witũ, atangathi tũkaigua ona ithuĩ nĩ tũracakaya nĩ gũtigwo nĩ mũtangathi witũ, ona mũnene witũ wa bũrũri nĩ aracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũtongoria marendanĩte mũno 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 nake. Koguo na ithuĩ Kameme TV nĩ tuoe ihinda rĩrĩ gũcakaithia bũrũri witũ, president witũ, na tũmwĩre Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora, Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, na Ngai ona nĩ ekũmũhe ciugo cia kũmĩrĩria bũrũri wa Tanzania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi Ngai witũ, nĩ twanyiha mũno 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 twĩ mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ,
tuinametie mothio maitu ni tondu tungiuga tutirehia ni kwihia tungihenania naguo uhoro wa ma ucoke kwaga thiini witu muthamaki ndoe ihinda riri ta Debora Mwathani ngithaithanirira bururi witu ihinda riri twina kieha ona maithori Ngai ithe witu we niwe ogiranagia maithori na niwe wikiranaga hinya muthamaki wa gutura ugaga nguraro-ini ciothe muthamaki mwega ni ukaga ukahonia ithe witu ona turugamite ni kumiririo ni roho waku ni tondu tiga ni roho waku utumbiriirie tutingihota kurugama Mwathani na nikio twetana muthenya wa umuthi nigetha uringwo ni tha uri iguru matu-ini uririkane bururi witu uhonie uririkane bururi witu uwike wega na nigetha na maundu maria mothe tubangite gwika Ngai witu ri ni tuyu tariho tutingihota Mwathani kiugo giaku gitwiraga o ringi na ringi muthinjiri munene ati kiriro no kiraririre kwa mundu muthingu toguo kwa ndungata yaku iria tui turacakaya masi kuraririire ciana ciake muthuri wake na aria maciaranirwo na makorania ciuria nyingi muthamaki mwega ati kuricoka guikari atia Mwathani twaneana muci ucio moko-ini maku ona miciiri ingi itoyo netaramenyeka na niracakaya Ngai ithe witu twamaneana moko-ini maku ukigiria family icio maithori turamenya ona iria tutaramenya hwaini wa umuthi twahoya ona umagirie maithori ni undu wa ugoci wa ritwa riaku tuhe thayo Mwathani tugikugoca umuthi tukiheana kiugo Mwathani turi andu ngoro citu ni ngurarite Mwathani tiga thayo uria umanaga na kuri we ungituheri tutingihota gwika undu Mwathani na nikio twerekereria na kuri we na maroho maitu twamaneana kuri aria maratwirorera naya twina Mwathani utuhe thayo Jesu no tucerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia amen. Oh yes. Thank you Bishop Jane Kingori na ihoya riu kwa gukuhe kahinda oro hanini tondu muthenya wa umuthi ni twamurire Ngai ati ni tuguthie mbere ya Ngai na mahoya na we witikitie ihoya ndirikaga maundu meru na ni magaruraga thiini wa bururi wa Kenya itikira ati he maundu megwikika thiini wa bururi wa Kenya ndirenda nyambe ngwire PIN number ingi ugutuma ciringi 100 nigetha ukorwo kiamukira 30,000 hena PIN number ndirenda utume nigetha wamukire ciringi 30,000 nayo ni 913131 913131 utume ciringi 100 nayo yo iyo ni ukwamukira ciringi 30,000 913131 utume ciringi 100 nayo ni ukwamukira ciringi 30,000 ni kuga ithaa riri rina mbeca mama asante sana guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ndira twambararie Ngai tu na rwimbo rumwe kana igiri nigetha tucoke hari Bishop Jane Kingori atuhe kiugo kimwe ni njui muthenya wa Sunday tugakorwo imwe kwemwe kuma kanitha-ini wake ni amurite muthenya ucio nako ya Kameme TV akoya Kigosho live tugakorwo tukimemerekia imwe kwemwe kuma kanitha-ini wake wa Doni Hope uria Ngai witu aratuheire uguo ni njui na kiugo kimwe kana igiri acoke oho atwirwo na tugathie thiini wa kanitha-ini ucio na oho ahoe oro ringi ni tondu bururi witu ni urabatara mahoya na njira nene muno thaa ici tuikarite uguo tutui kuhana atia turatangathirwo o corona ati twina corona riu iretwo part 2 aga part 3 utioi no ni atiriri Ngai witu ari ogiteini no ni atiriri etikira guthaithika he maundu megucenjia etikira kuigwa he maundu meguteithika etikira tondu Ngai witu ni agwitikira tondu Ngai witu ni muheani Ngai witu ni muthaithi na ni aiguaga na ni ekaga maundu meru uguo kire okwika ni witikire tukiina rwimbo ruru nigetha twamukirie oro ringi ni tondu umuthi tukuhoya nginya thaa 7 ni tondu ndina Bishop Kamau wa kuma kuria Kirinyaga na ni muwi Bishop wa kuma kuria Kirinyaga onake no ndungata ya Ngai twendete muno uguo kaeni hapo ni tondu guku ni kuri corona mwago na ngwira Kameme TV muthigi wa ruri tuharagiriria muthenya uyu twihokete ati Ngai witu ndiriraga tutiga na keshe no nona nene uguo he maundu megucenjia ni njui ona uguo turerirwo tuikare thiini wa micii itu mieri iri ihoya riri he maundu megucenjia uria turerirwo gutire micemanio thiini wa mweri umwe through kesha ya muthenya wa umuthi twaikurukia Ngai haha to turerwo ni mamilioni ithu muthenya wa umuthi tukwamurira Ngai tutikugana
ugetikira guthaithika ungigathithwo ni atongoria ugetikira guthaithũka ni to tuhota kuga ni kwega no ti kwega tuhota kuona corona no ni ati Ngai witu akone kurakarakarite umuthi thiini wa Kesha night eukoya mwago muno na ndiamenya muini twendete muno ugwitwo Lois Kim onake ni ukorwo hamwe na ithuĩ na mĩario minini muno ni tondu wa memorial ya Bishop Wasiama kana muini turendete gwitwo Wasiama kana muhunjia turendete gwitwo Bishop Wasiama na arari na ngathi nyingi cinya cio twa ngathi no ni tondu arari muini ni tuko tukeri na Lois Kim na kiatwire horo wa past kana wa Bishop Wasiama uhoro wake uhoro hanini tondu Kameme TV turugamite ithenya ria kuririkana bururi witu na kuririkana ria mena maithori Ngai etikira guthaithika tuthie Yeah.
Ndukana tutige. Ndukana tige bururi witu. Bishop Jane King'ori ni njui na kiugo ungira andu aya. Tucoke tuingire ihoya-ini oro ringi. Na ukirikireria uririkane ati Sunday twi gwaku. No turirikanie uhoro wa Bishop Mase wa Ciama arari murata waku. Ndagika nini muno iria wina cio. Karibu sana. Thank you muno makiria. Mbere jo nyambe ndehe ngeithia ciakwa. Yes. Ni ndahitukira haria Bruce Street. Haria mucamanio wa mwari wa ithe witu Bishop Mase wa Ciama turathondekwo. Na ciamani waku anjira ngogeithie. Na ngeithie Kameme na ngeithie eroreri. Na nitwaikara thi hau matina twaragia. Na tondu ithuothe nitwendete Bishop Mase wa Ciama. Tuona nitwagiririkiire ithuothe tuka pray part muthenya ucio wa memorial. Na tondu kwaria kwiragwo ni kwendana. Nitwaria na ndungata cia Ngai na twendana na twathondeka kariko. Tuiga memorial ari ya Sunday. No tuona tondu mati muthenya ucio nake no akubatara kuo ni ngubatara na tungatiri ari angi. Tuona tugacemania muthenya wa Jumatatu niguo tugakorwo na memorial ya ndungata ya Ngai nigetha tumuhe send off njega ta uria uraririe uratwira ati koguo ni arabatara gitio giake tondu o mundu ni ekwenda gukanyita itemi. Koguo ni kwenda kumenyithia andu tondu ni ndatumwo ni chairman na ndatumwo ni atungatiri Sami Samuel aria mauma kundu kuu tugucemanitie na Magirebo twera na Jumatatu. Na ni tondu nducio ni uguikio WhatsApp-ini kana woro-ini ya ndungata ya Ngai ni tukumenya na hindi iria tugacemania. Koguo mau mothe ni wega kumagweta Martin tondu muigua na mahirani citu. Na riu nie ndina kiugo tu oro kinini muthenya wa umuthi tondu muthenya uria munene tuhaririirie ni muthenya wa Sunday wa mweri 21 mweri wa gatatu niguo turakire kanitha witu mweru uri haria mwena wa Donholm. Na mwathani ni akoretwo akinjariria muno Martin na mwiroreri otoria mwe nie ndungata ya magongona nie na magongona tutitiganaga. Na ninyendaga kuigua iguru riria riraria and especially ihinda riri kuhanite uguo kuhanite. Na mwathani akinjariria ni tondu kanitha ucio twambirie kuwaka Januari na ni tugutaragia Ngai ungienda tukahingura atia mwathani tondu ti nyumba yakwa ona ti nyumba ya iani wakwa. Na mwathani akihe kiugo giki na kiugo giki nikio gigatutongoria ona korwo ndaga gukirikia ndigicamithie. Ni wega kwira andu a Ngai niki kiratuma ndimwite muke tuhingure nyumba ya Ngai na kiri thiini wa ibuku ria Samueli wa keri ithathatu kwambiriria hau imwe no njage kurikia no ni njui na ni ndiretikia ati nigigukuhe direction niki kiratuma Bishop Jane King'ori atwite ni tondu ni kuri na kindu kirenda gucokio bururi-ini witu wa Kenya. Ni kuri na kindu kirenda gucokio nyumba-ini ya Ngai kiria gigacokio na mutaratara uria Ngai witu aheanite. Ui tuone kana bururi witu ni ukuhona tuone kana king'uki giki ni giguthie tuone kana iguru ni rikuhinguka na ni guthoma thiini wa ibuku ria Samueli wa keri kwambiriria Samueli wa keri ithathatu kwambiriria imwe. Ningi Daudi agicokaniriria thigari ciothe iria ciari njamba cio ciari 30,000 kiungano-ini kiu Martini ni tugakorwo na thigari cia bururi ni tondu undu uyu ni undu very biblical ni tondu muthenya ucio ni muthenya wa gugacokia ithanduku ria Maathani. Hallelujah. Tukigongona turahingura ni kuri na ithanduku ria Maathani riria rihaririirio rikoretwo rihaririirio rikahoerwo na rikarongorerio riria rikaingirio ni athuri a kanitha aria metheretie na matari na kaundu thiini wao at least nigetha tuone atiriri kai tondu ithanduku ria Maathani ringikuo kana ringitahwo ri thuni onaga kahinda ga gutuhura no turenda kumburira thutumire atiriri kahinda ni gakinyu ga gucokia ithanduku ria Maathani nigetha twanyita hia cia kigongona ri bururi witu ni ukuhona. Hallelujah. Aini aito matigukua ringi athĩnjĩri Ngai matigukua ringi. Koguo ucio ni muthenya uria munene ati thimu itu na purpose itu ni kuhingura kanitha na kuingiria kigongona kieru kuingiria kigongona kieru kuingiria ithanduku ria Maathani ithanduku ria Maathani urenda kuuga ithanduku riri muingiririe ithanduku ria Maathani riri muingiririe tondu riria andu marakaria Ngai kana bururi riria wahana ta warakaria Ngai
ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩkuagwo Yes. na hĩndĩ ĩrĩa rĩatahũnĩtwo ũkona kwĩna mĩrimũ ya korona njũkanĩrĩro ũthamaki ũkahũra ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũgakoragĩra gĩtĩo nĩ kĩagire bũrũri hanĩria Ngai acũthĩrĩria rĩ igũrũ akĩheria ithandũkũ rĩa maathani Yes. Daudi agĩcũthĩrĩria akĩona mbara ĩno tũragerera tũrĩa Bishop Jane King'ori acũthĩrĩirie akona mbara ĩno tũragerera na gũgatangathwo atĩ korona ĩno nĩ gũthiĩ mĩaka 3 no korwo nĩ tũcokie ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩa rĩtacokagio o ũrĩa andũ meciragia rĩ ĩno inyamũ rĩu niĩ ndĩrarĩonire ndĩrainaina ithandũkũ tugakorwo live tukĩrĩona mũgakorwo live na nĩ kameme gakamũkĩra ithandũkũ rĩa maathani rĩrongoreirio Ngai rĩhoeirwo nĩ athuri rĩhingĩirwo kũrĩa na kũnyua na rĩkaingĩrio na direction ya gĩtĩo nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Daudi hĩndĩ ĩrĩa inoire ithandũkũ rĩa Ngai akĩrĩneana ũrĩa gũtagĩrĩrĩkĩire tondũ ithandũkũ rĩa Ngai rĩkuagwo na ciande no Daudi arekire rĩkuo na nake Usa rĩrĩa aroririe ũndũ ũcio rĩ akĩhana thamaki agĩthiĩ gũtirĩra ithandũkũ rĩrĩa rĩu ndĩraragia na athuri akwa kanitha makanja atĩ niĩ kaĩ Bishop ndigakua niĩ ndikwenda gũkua ta Usa ndĩcirĩtie atĩ nginya ndungata iria ndĩramũrĩire a Reverend Emmanuel a Ereki nginya PA wakwa tũkĩhoya nĩ megũkua tũkĩhoya ũguo tũkĩrongoreria ndĩrekorire ndĩiki na kana karĩa gakwa kanini ndĩroria atĩrĩrĩ kaĩ mwathiĩ kũ maranjĩra ithuĩ mami rĩu tũtingĩkua tondũ ũhoro wa ithandũkũ rĩa maathani ũrĩa rĩkuagwo nĩ ũndũ ũcio nĩguo tũgakorwo tũgĩka at least tuone kana twathaitha Ngai twaingĩria ithandũkũ rĩa maathani kiugo-inĩ kĩa Ngai etĩkĩre gũtũninĩra kĩgũki etĩkĩre gũtwehereria mbara etĩkĩre gũtwehereria irumi bũrũri witũ ũgĩe na gĩtĩo tũtĩe nginya ona mũthamaki witũ tondũ mũthamaki athuri ndũrĩ wona ũndũ wĩ thĩna na nguga ũguo ta mũthĩnjĩri Ngai na ndungata ya Ngai ta bũrũri rĩrĩa wanyarara mũthamaki kwĩonera ithandũkũ rĩa maathani tũgĩthaitha Ngai na tũgĩta Ngai kĩu gĩgũthĩnagia mũthenya ũcio nĩ gĩgakinya mũico nĩ ũndũ Obedi oire ithandũkũ rĩu rĩa maathani kũndũ kwarĩ thĩ koguo nĩ ngũkũnyitana ũgeni na ndigũkwĩra maũndũ mothe nĩgetha ũkerorera Sunday TV ciothe kameme na wĩranĩre ũmere Ngai nĩ aririkanĩte bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũndũ nĩ arahũrĩroka gũcokia ithandũkũ rĩa tondũ ndikinyĩtie ikĩro icio matitia kwĩna arĩa magakua na rĩna mũkuĩre waku mũndũ wa mawoko nĩguo na nĩ tũkwendete hallelujah na tũkũtĩte amen ndona message cihũra kũihũra nginya aini twendete atĩ nĩ magakorwo hamwe nawe amen Ngai arokũrathima na tugakorwo na Archbishop James Maina na athĩnjĩri Ngai aingĩ mũno matiganĩte na aini a Martina Roski mũcio na nĩkĩo twatĩria maũndũ macio na bandi ĩno yothe na matarĩrie nĩ ha down home tukambĩrĩria rũcinĩ kĩroko tene gwitũ twambe tũthaithe Ngai kanitha mũkũrũ tukiugaga bye bye na nĩ tũgakorwo tũkĩmaci ĩmwe kwa ĩmwe fast tũkuĩte ithandũkũ rĩa maathani twerekeire mwena wa Donholm twĩ handũ harĩa Donholm Oyster kana Harambee Estate nĩ ũkona bana na nĩ ũkona mbica ya Bishop Jane King'ori tukambĩrĩria igongona rĩkanjĩria thaa 2 nginya thaa 4 kuma thaa 4 nginya thaa 6 nĩguo tũgakorwo rĩu twĩ climax ya gũthaitha Ngai tondũ tũgakorwo tũgĩthaitha Ngai kuma hau rĩu ithandũkũ rĩrĩkamũkĩrwo nĩ Kameme TV rĩingĩrio kĩgongona athĩnjĩri Ngai rĩingĩrio kĩgongona njahutirie thĩa cia kĩgongona kwengeretio nĩ thũ agĩtuĩka wa kũhonoka ũcio nĩguo mwaka ũrĩa wĩ mbere itũ Bishop Jane King'ori kwĩna andũ maretia namba ya direction mahe namba nĩgetha tũhoe namba ya direction nĩ 0790 552300 0790 552300 ũngĩhũra namba ĩyo 0790 552300 eneki for now ĩyo nĩyo njega na nĩyo magĩrĩire nĩ kũhũra 0790 552300
Ngata makamati nĩ ndĩraigua ũhonio wambĩrĩirie kũharũrũka bũrũri-inĩ witũ na njĩra nene mũno makĩria andũ aingĩ makambĩrĩria kũhonera TV-inĩ nĩ tondũ Ngai ndarĩ aconorithia maguoya hoya oro rĩngĩ nĩ tondũ ũmũthĩ tugire nĩ mahoya amina nĩgetha rĩu tũtigĩrie njaũ mũthenya wa Sunday tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV tũgacokia ngatho nĩ kuona Kameme TV kĩrogoco live mũthenya wa Sunday tabarĩra yũka kwambĩrĩria thaa 7 nginya thaa 9 tugakorwo live kanitha waku tugatĩĩka mũno ndungata tanyu mũtũnyitagĩrĩra nĩ tũkenaga mũno na tũka appreciate tũgegeia mũtwarithie mbere ũguo nĩ gũtũnyitagĩrĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na kũnyitĩra bũrũri witũ na njĩre andũ mũtikanetigĩre nĩ tũgaiga social distance nĩ tũhetwo marũa nĩ twĩtĩkĩrĩtio na nĩ tũgakorwo tũgĩka ũrĩa wothe tondũ gwathĩka nĩ Ngai hoya bishop nĩ ngwenda tũhoe o harĩa ũrĩ wĩ mũrwaru wĩna mathĩna wĩna maruo Thank you Bishop Jekingori kayaro kurathima nĩ ihinda rĩu wa tũhena woka warĩ kiugo kĩa hinya ũguo gũkũ nĩ Kameme TV nĩ Kesha Night ithiĩ-inĩ ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ rĩgũkorwo rĩhana o ũguo tondũ twĩna ndungata ingĩ igũtwara mbere ya Ngai ĩgwĩtwo Bishop Kamau kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga kĩrayo hau nĩ tondũ nĩ nduga tũmĩtĩĩte mũno tũkamĩenda na ngwĩre atĩrĩrĩ ithaa rĩ nĩ gũgwĩte na mbeca kĩmama mbeca ũguo ngwĩre atĩrĩrĩ hena paybill number ĩraheana mbeca kĩrundo nayo paybill ĩrĩa ngũkwĩrĩte nĩ 4036363 paybill number ĩrĩa ngũkwĩraga ĩraheana 70,000 ngera andũ aigana andũ 8 ũguo nĩ kuga rĩu kũrĩ na andũ maramũkĩra 70,000 ĩno ĩna bonathi paybill number ĩno nginya ĩna bonathi okorwo ndũkũrĩa 50,000 nĩ ũrarĩa 10,000 ciĩke handa harĩa thaa 7 kwĩna andũ 8 mekwamũkĩra o mũndũ 10,000 tondũ nĩ bonathi ũguo nĩ kuga gwĩka atĩa ũgũtũma ciringi kana nĩguo paybill number ya 4036363 ũguo wĩgĩrĩre 50,000 kana wĩrĩre 50,000 na nĩngũkũhũrĩra thimũ ngũrie kana nĩ warĩkia kũnyita hena kambuni ya hinya mũno ngũkũririkania ũhoro wayo na ĩretwo Ever Hope Agency aya nao maraheana wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri gũkũ gwitũ nĩ muoya atĩ kwĩ thĩna mũno wa mawĩra na oho nĩ gũkoragwo kwĩna mathĩna matiganĩte na no wende kumagara na wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu hena kambuni ĩtagwo Ever Hope Agency tara ũke nakĩo nĩ ID yaku original ũcoke ũke na birth certificate ya mamu wanyu na baba wanyu ũke na photocopy ya mamu wanyu ya ID na baba wanyu woka na icio cierĩ ũcoke oho nĩ tatu urihage kahora na hatirĩ interest ona ĩmwe ũgwĩtio mũthenya wa Wednesday kama kawaida nĩ matwaraga andũ gũthiĩ kũrorera mũgũnda ũyũ Nakuru County rĩu nĩkuo tũrĩ ta mahũrĩre namba ici cia Dhahabu Rally Limited nĩ 0707 177 177 ana ũhũre namba ĩngĩ ya 0716 556644 0716 556644 Dhahabu Rally Limited nĩ andũ mokĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha manyitĩrĩre andũ aitũ na o mũndũ akorwo na title deed thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na egĩre mũgũnda wake na nĩngũkwĩrĩte ona ithaa rĩrĩ na 30,000 ciringi 30,000 na rĩu kĩrĩa ũgwĩka kamũire njethanĩte na mũhotani wa 30,000 tuma ciringi na paybill number ĩno tuma ciringi na paybill number ĩno ya 913131 913131 utume ciringi kana ĩmwe ũgwĩkĩrie 30,000 thĩinĩ wa paybill ĩyo na ngũhe andũ atatũ thĩinĩ wa paybill ĩyo ũramĩona thĩinĩ wa screen yaku gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na gũkũ nĩ mwago rĩu tũgĩcokereria ndĩna ndungata ĩngĩ ũmũthĩ tugire nĩ kĩgoco kĩnini na mahoya na kwarĩrio nĩ ndungata cia Ngai na oho nĩ ndĩrĩaria na Roy Scheme nĩ tondũ wa memorial ya mũini witũ twendete gwĩtwo Pastor Macio wa Ciama ũguo ikarayo hau Roy Scheme nĩ arĩaria tũigue Macio wa Ciama nĩkĩ kũra happen o kaũndũ kana tũmũririkane na kaũndũ kanini Ngai etĩkĩra gũthaithĩka
Wĩbange ũkĩ tũthe. Oka. Oka, wewe ndio muge koyo. Gera gaka. Bara kapisi. Matuine gutire ngongoni cia kuria mutheni. Mwene kiheo ni umwe nake mutabania ari gukinya. Mwene wa Kameme TV. Wow. Itena ria mbere riri kuhetuka Kiambu County Edition. Riu turathie round 2. Hihi marikia kugaragania no ugutigara microphone-ini ni tafarira-ini ya Kiengei Live Jumamothi na kiumia giki tukimenya no ugutigara mikwekwe gotoko na iheo nicio turamatha. Mugithi urio Kiambu County ni Jumamothi eno kwambiriria thaa 2 cia utuku na kiumia thaa 1:30. Shemania na Judge Kihoto, Judge Wamiti, Teacher Gadhambo. Kiambu County no ugutigara microphone-ini. Murang'a County mwiharirie tukite kwanyu. Kiengei Live mashinani mutabania ni mutheki Kiengei guka wa Nairobi. Kiengei Live na Kameme TV niwe tugirite. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Kameme TV muthegi wa ruriri kayo kunyita ugeni rene ithaa ria keri na rene ithaa ria kanite mwaki torore na ndungata ya Ngai ya kuma kuria Kirinyaga County. Watu wa Kirinyaga kaeni hapo. Thank you very much. Na bururi wothe mugima omothe tugire ati ndungata nigukorwo nacio haha nigetha ituhoere na ciari kiugo nigetha bururi witu ucenjie na maundu makorwo mari mega. Ndina wina wa 30 ithaa riri wina wa 30 na gikorwo wina ucio ari raini-ini ni wega a confirm kana ena 30 thini wa thimu-ini yake aretwo Rahab. Wina ugwitwo Rahab. Hello Kameme. Hello. Hello. Mwega. Hello, we mwega. Hello, nakupata. Ni urajigua wega? Ni kwega. Ugwitwo we? Ni kwega. Witagwo u? Tio. Ndirakuria witagwo u? Njitagwo da tuhuthira namba ya mutumia wakwa. Wahuthira namba ya mutumia waku? Njitagwo Githinji. Uguo mutumia waku nwe waria? Hello, Githinji. We mwana uriku? Hello? Githinji ni urajigua wega? Ndirakuigua ma. Ni ndiragikuigua. Ndi Ramu. Wi Ramu? Hello? Githinji? Haya. Githinji ni urajigua riu? Hello? Githinji? Acha tamenya ena eko ndirakuigua. Ndirakuria atiriri. Niwe waniriirie TV yaku nikio utarajigua wega. Niwe na 30 thimu-ini? We na 30 thimu-ini? Haya, sawa. Gwiciria muhotani ucio ndirore nake wega. Ketugwethera nake wega tondu guku ni Kameme TV twenda gu confirm muhotani witu kana arikia kwamukira ciringi 30 ucio etagwo Bwana Githinji na egufutite na thimu ya mutumia wake ugwitwa Rahab Mwangi na ni marikia kwamukira ciringi 30 na ithaa ri na ri na 30 na kirio gwika ni gutuma ciringi igana rimwe kwe PayPal number ya 91 thiri nä kä kä rwo paybill number yo thä wa screen-inä ä retwo 93
91 yes 3131 913131 nigetha mwiroreri akorwo akimenya ati pipi number yo ni kuheana 30 na kirio gwika ni gutuma ciringi gana rimwe kwi pipi number yo ithaa riri ri na 30 tuma kuringana uria Ngai witu eguteithia guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na ngona andu ngira me mitambo-ini muno Bishop Samuel kuma kuria Sabasaba ugakinjira wi mitambo-ini muno na ngithie kanitha wa Emmanuel Gospel Sabasaba. Thank you Bishop Samuel kayaro kurathima na ugakinjira mweri 28 mweri wetatu mwena anniversary ya miaka 14. Wow, miaka 14 mukoretwo mukihunjia Ngai witu arokurathima na ni njui mweri 28 mweri uyu ni wiki iri ingi kana Sunday iri ingi ikikore ikia guku tenere ndigakihiuka hau Sabasaba tunyitane na inyui anniversary yo ya miaka 14. Thank you muno ariko mitambo igero kumurathima na mwike maundu mega Mwangi wa Kaflora asante sana. Alex wa Jamii Bishori Ngai witu dai kurathime muno Tony wa ngari kuria Tosmotos Ngai witu akurathime na gwike maundu mega makirathimo kuria Kirogoya twina andu ingi muno me mitambo-ini na makiuga umuthi-ini wa tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live ni njega muno ni tondu ni mahoya na kugoca Ngai na kumwira ni agirĩire na ngakuririkania ati thiini wa tabarĩra-inĩ no ni koragwo na mwago ni tondu ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrethana na hotani arĩa ngugĩte ithaa rĩrĩa rĩngĩ ati kwĩ mũndũ kwamũkĩra 50,000 thiini wa paybill number ĩno ngũheanĩte ya 4036363 ni ngwethana na mũhotani ũcio na rĩu ithaa rĩrĩ ndĩramenyithio na rĩu rĩna 50,000 thiini wa paybill number-inĩ ĩyo na hena mũhotani ũngĩ wa 10,000 ũguo o ithaa tũrahe andũ erĩ 10,000 na ithaa rĩmwe na tũkahe mũndũ 50,000 ũguo tũrahe andũ atatũ ithaa rĩrĩ thiini wa paybill number ĩno ya 4036363 ũguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũkorwo ngĩethana na mũhotani ũcio nake wa ciringi 50,000 gũkũ nĩ Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ rĩrĩa ũkũingĩrĩria ndungata ya kerĩ nayo nigetha ĩtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa yoka nayo haha na nĩ njũĩ nĩ wĩharĩrĩirie mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwago na nĩ mwago ũguo kengwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ hau ũguo no tandũmĩra message kwĩ namba ya 21182 nĩndĩramenyithio mũhotani wa ciringi 50,000 yes 50 aretwo ũũ haya aikore nini ni confirm hello Kameme ndiramuigua na guku hello mũhotani wa 50,000 weha hello Kameme ndigĩikirio mũhotani ũcio na guku yes ndagĩka ĩmwe tu 50,000 atwĩre kana nĩ amũkĩra 50,000 gũkũ tũkoragwo tugĩka maũndũ clear nigetha ũgatigĩrĩra ũkamenya nĩma kwĩ mũndũ wamũkĩra 50,000 ũguo ndĩrenda gũ confirm kamũirie twamũkĩte ndungata ya Ngai ĩno ĩngĩ tũigue kana
wa mwathani usikia na tunina mwathani nawe tigani we tigani nigetha utuhe kiugo kia Ngai. Karibu sana ndungata ya Ngai, karibu sana. Ngai ni mwega. Isongera reke Ngai ni mwega. Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ni mwega makiria. Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Kabisa tuko Kameme TV. Kirinyaga kuhana atia? Kirinyaga ni kwega sana sana sana. Andu magagweterera muno. I'm telling you ona thaa ici ni andu me mitambo-ini seriously. Ona hunjia gutwana igirira moko ciana ciaku nyingi. Martini reke gwire thaa ici andu aria me mitambo-ini ni aingi muno na ni ijui ni aingi. Niguo. Tondu twatinda mucemani wa mahoya umuthi. Yes. Koguo ni tumana andu aingi muno aria mauma mahoya-ini. Yes. Na ni ndimerie ni ndiroka guko. Yes. Na ni moi twi guko githathi gikomo diresi na tugire guti mundu gukoma by the way. Mage koma takesha ni yo. Na isime mitambo-ini basi mugikare hau nigetha tuthi na mbere na mukesha witwa Kameme TV na ni njuika gitu ni akumwika. Riu we karibu muno. Asante. Muthenya umuthe ni witwa amurire Ngai na mahoya na kwaria kiugo gia kuhe andu aya mwihoko na ni tondu bururi ni ukugia thayo. Ndungata ta inyu mwikuo. Asante. Karibu sana. Ucio ni guo horo wa mapio tondu kwi
kwira kwa kuria gutari abianikirira andu ni monaga uru. Yes. Lakini kuria kwina atarani aingi maundu ni mehandaga. Niguo. So ni kwa hapa ndio ni shauri ndia hanigetha at least ngikiari kigo kia Ngai. Yes. Na omothe gwiciria ma. Tondu kira kira basi. Yeah. Na ndakwira omothe ndatinda mucemani wa mahoya. Na twatinda na hunjia ingi. Yes. Na shiriki aingi muno. Na mbere ya tuthiete na mbere reke ndimwire mwikare mwicojo tondu riu gutino ndungi ni twambiriria mukesha na ni njui Ngai muno omothi na tiruju thaici thaici ni tureka ihoya ria muthemba na tukuhoya tu na ni njui uria turikanire ngiuka guku ndikane ni mogwetike tugire aria othe megukorwo memici meguturia maru kwao nyumba. Hallelujah. Maombi mahoya maya mego splash across the country. Na nitutumite thimu kuma ria tumenyete nituguka kama. Hallelujah. Kwa hivyo mawasiliano iko chonjo na riu kira giatere no tugure firingi no tutana kinya hau. Biblia yugete uhoro waku ni tawa iyo ni Thaburi 119 mubari 105 yugaga atiriri uhoro waku ni tawa na niguo umurikagira makinya makwa ni waigwa hau uhoro wa Ngai niguo tawa niguo uhoro uyu nikio kiugo kia Ngai na niguo utheri uri utuonagia njira koguo utari ureka undu wothe ni wega kwambiriria na kiugo kia Ngai ona utari urahoya ni wega muno kwanjiriria na kiugo kia Ngai na mwetikire umuthi ndina Biblia na nituguthoma maandiko thiinwa ibuku ria Joshua ucitu muthatu na mufari wa 15 na 16 miraini iri tu angikura Jesu augire mundu ndagaturio muo ni tondu wa kuria irio na ni mwe andu ara marakua marite irio gari irathi ikaguthana nenge andu magakua makiuma utiri koguo irio ticio ituragia hau twina kihoto gia kuga irio ticio ingituturia muo no kiugo kia Ngai peke yake kiugo kia Ngai kiu nikio gituragia mundu muo na nikio gikingwaria na ngukiaria nigetha tucoke tugwe mahoya-ini ona ngurigagwa ni njikati tondu nie ngũigua ngie na handu ingituria maru ni ule ndirarigwa kamera ciikagwa ati turakinya kau au ni ho ndirarigwa gwikagwa ati kamera ciikagwa ati I don't know no umuthi ni muthenya wa mahoya. Amen. Now mutani we arathi tondu ngwire Biblia ya githungu no githito guthoma no taure joke ndaure then muraini wa 15 iyo ni Joshua 3 irauga atia now Jordan is at flood stage all during gati roi rwa Jordan hindi yothe ya magetha rwakoragwo rwina muihuro ndaria kiugo muihuro na muihuro ti kwindo kiega ononge thina na mitangiko koguo flood itionenagia undu mwega itionenagia irathimo nyingi twara mundu angeciria yona bua kitu ya kusumbua kindu gya guguthini na gukunyamaria neu Jordan yaihuraga hindi ciothe o hindi ya magetha yet as soon as the priest who carried athĩnjĩri Ngai arĩa makuaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro hĩndĩ ĩrĩa magũthie Jordan maĩ makĩrũgama mũbari wa 16 ũkauga atĩa ũrauga atĩrĩrĩ the water from upstream stopped flowing. Mai mara mauma na kuria rugongo-ini tondu mai maumaga irima-ini hindi ciothe kuringana na umbi wa Ngai. Mai maumaga na kundu kuria gutugiru maikurukite na kuria kugwiririte. Ine riu ati mai mara maumaga na kuria irima-ini makiambiriria ati bi irauga ite piled up in heap a great distance away. Makiomba kirima gutire kuoneka mai makiomba kirima tateri ni tumbaga teri ni tumbaga muthanga ona no tumbe indo iria ingi ciumbirirwo handu ithondeke kirima but this day wari muthenya wa mwanya na niguo ugukorwo wo muthi uguo kwari muthenya wa mwanya hindi ya Joshua today omothe utuko omothe ogene gukorwa mai hindire athĩnjĩri arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro atĩ makinyire mahutirie magũrũ makĩhutia rũĩ rwa Jordan na nĩ rwarĩ rũihũru mai marĩa maumaga irĩma-inĩ kũrĩa itherũkĩro-inĩ maikũrũkĩte nginya iria-inĩ makĩanjĩrĩria gũcoka na thutha kinyume magĩcoka na kũrĩa itherũkĩro-inĩ rĩamo na gũkĩgĩa na kihimba kia mai kinene muno umuthi ndirenda kumenya atiri na kwira andu atiriri gutiri undu onomwe tuonaga thino utari kihumo kiaguo
ni wega andu mamenye kana ni undu mwega kana ni undu moru hakuna kitu gotire kindu ona gitari itherukiro riakio maundu me mothe mokaga moru tukamona ati ni moru me haria mathundukaga maundu mothe mokaga mega ukegwa wi na maundu mega magukorete mario haria itherukiro iriria na nginya kingoki tagiki murona giki kinyamu giki kinainitie thi yothe giki ki haria githundukite na ndumiriri iria ndarehe umuthi bururi-ini witu na thi ngima ni ati there is a source dago tondu kwina andu maraigua na githungu kwina kihumo kia thina na Ngai fata wa Ngai akoroho ni kumenya thina umite ku hindire twathi twacemania na rui ungigakora rui rugitherera ona wi ngari ni mundu ndaroraga na kuria rurathie maitho magucagiririo rui ruru rumite ku Ogo nigo ona umuthi ni gwenda mundu njiroreire athie rucio haria ari kora rui maitho rita ria mbere matiroraga na kuria mai marathirira maitho macemani mendaga kuona rui ruru ruranyururuka rumite na rui fatore munene interest ira neneri ni kuria thina umaga ti kuria uthiaga kogo ithui ni gitugwirirwo ni thina ucio ti thina riu urendeka kumenyeka thina uyu umite ku nigetha ucokio okuo tondu kuu ni kugwa guo riu kingoki tikia andu kingoki kire irima riakio kuria kiaumire umuthi turakihundura nginya ku no gukura gukioneka to tukote wa kawaida lakini ndirenda kumwira Ngai witu ekuharuruka umuthi na njira ite ya kawaida na otore kwari muthenya wa Joshua Bible yugite Elijah ari mundu otaithwi na niarugamire akiuga dauga at my word na tigai wa njira ni dauga ati goko nyara mbura nginya ilera retiga ikuruka gotika ya nginya ilera miaka 3 na nuthu ngai wauga ni Elijah dauga riu otogo kwari hindio na Elijah ari mundu taithi no tagu umuthi tungia mamuraka macio uge na otoria Ngai aturaga muoyo he kindu tugucokia kuria kiauga tondu mugeni ndaturaga keite mwire murimo destination ya mathina ti he mundu makaga magathenia mundu magacoka ningi o kuria maumire ni mwita na nikionaga nginya kuria kwirwage rukaga rwaruma mundu rukamwikira poison rugacoka ringi o kuria rukoma koguo thina ndubati guthirira kuria andu muico wa mathina ni kuria umite ndenda kumwira wega pio nditegwitigira na njikire andu hinya aria buriru itu muregwa andu marathi magati ati ru nginya muthamaki ni arikanitie na kuona ati bururi urugamio mweri ungi mugima tondu kinyamu giki gitire katia girathira ni ngwenda mumenye rugendo rurituhaga rira rurakithie guthira rugendo rurituhaga rira rukirie gukinya na guthina uingihaga muno ona thina ururaga muno na nikio murona ururu wa COVID ni muingi muno ati na gugatangathwo tondu ukirie guthira amen ke jokere leke jokera rugendo rurituhaga rira rukirie gukinya kugo hitire wa kuhiriria o hanini tu ndino utige tu hanini getha ukinye kuri othiaga ndino maundu maria utanyaga wi hakuhe muno kumahutia hindio nino kumagira mathina matahana mathina ungikora maundu macio umenye rugendo rwaku wi hakuhe gukinya na ndenda kumwiro gutangathitwo ati ni hindi rubora rwa COVID rurite kurura ucio ti thina iyo ndirameo indicator ni kugatia ni arama ni kindu gia kwanirira nyamu hakuhe gwikatia guikoroka Jesu amen na tondu gutie kindu gitema to ginya thina wothe ni uri matu na tima koigwa andu matu ma maundu na mathina maigwaga tumugambo wa Ngai ucio ni turarekereria umuthi twathoma ta Biblia-ini twaugo ati hindi iria nayo Jordan yakoro ihurite na muihuro hindi ciothe ya magetha na hindi iria andu mathia kugetha hindi ya magetha nirio Jordan yo yaga mweke ikaihura kinya himba-ini cia gugako guti handu ngeringire riu ri uhoro wandikitwo niki tondu Ngai
nake nĩ atongoretie andũ ake kuma kũndũ kũretwo Ramesses kana Goshen kũrĩa Egypt, rũgendo rwathiagwo na mĩaka 40. Ciati nĩ Ngai wahĩtĩtie akĩmatwara mĩaka 40. Nĩ mũbango wake nĩgetha amathondeke. Na amerete nĩ ngũmũruta gũkũ ũkombo-inĩ kũndũ matũrĩte mĩaka 430. Ũcio ti ũndũ wa mũthako. Thĩna no ũikare ũrĩa ũgaikara. Andũ aya marĩ ngombo 430 years. Nĩ ta kuga nginya andũ arĩa maingĩrire Misiri makuĩrĩire kuciana ciao igĩtake over. He thĩna ũkaga ũkaingĩra handũ ũkaingĩra mũciĩ ũkaingĩra he mũndũ mũthee mwene mũciĩ ũcio agakuwa na thĩna, ciana ciake igacoka ikawoe igatindĩka thĩna ũrĩa wa ithe wao. No ũcio ti thĩna nĩ tondũ thĩna wĩragwa ndũrĩ mĩri. Thĩna ndũrĩ mĩri. Thĩna ndũrĩ handũ harĩa wĩnyitagĩra, ndũrĩ handũ haguo, no nĩ ũrĩ handũ haguo rĩrĩa Ngai oka. Hallelujah. Bible irauga atĩa? Taugai Bible irauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkirie kũingĩria andũ aya werũ-inĩ, tũmĩtaga wilderness experience. Thĩinĩ wa Deuteronomy 8 Ngai augaga nĩ niĩ ndamũgeririe njĩra ya werũ-inĩ nĩgetha ndũme mwĩnyihie na njoke menye kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu na menye ndũme mũhũthĩ nĩgetha menye maũndũ marĩa me ngoro-inĩ cianyu, kana mwathi kũu ndĩramũtwara nĩ mũgatuĩka andũ ma kũnjiguaga. Koguo ti ngoma ciatwarire Isiraeli werũ-inĩ, arĩ Ngai. Tondũ ona Jesu abatithio anyitirwe nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo werũ-inĩ. Kũngĩkorwo nĩ kĩwerũ-inĩ tũrĩ, reke tũrore maũndũ maya, tũtikonio Saitani, gĩtuone Ngai akĩrehe kĩũndũ gĩa gũtũma hihi tũraraihĩrĩirie Ngai, no tũtuĩke andũ a kũmũcokerera na ihenya inene ona gũkĩra mbere. Reke ndĩmwĩre Ngai akĩnyita andũ acio akĩmatwara kuma ikinya gwa ikinya nginya magĩkinya kĩrĩma gĩtagwo Nebo. Kĩrĩma kĩa Nebo nĩho Musa akuire na Joshua akĩoerera wĩra. Thutha ũcio maigire kambĩ ciao hamba-inĩ kana gĩtuamba-inĩ kĩa Jordan, na marĩ mang'etheire tondũ no rũĩ rwĩ hau mbere. Ũrĩa mũrĩmo nĩ kũrĩa mathiaga, harĩa tũthiaga rĩu harĩa tũkinyaga. Nĩ mwanyita harĩa twĩkaga atĩa, harĩa tũkinyaga. Hĩndĩ ĩrĩa wang'ethera harĩa ũthiaga he kĩũndũ gĩthundũkaga, he kĩthĩna gĩũkaga kĩũru kĩngĩtũma wĩcirie gũcoka thutha. No Ngai arogocwo. Ona mangĩonire ndiho cigana atĩa matiarĩ macoka Misiri tondũ narĩa iria itune nĩrĩacokanĩte rĩkahingana. Ũcio nĩguo mũrango wa kũingĩria na gũtigũcokia rĩngĩ. Ĩbana valve, nĩ mwĩ valve ya ngari ĩrĩa hũraga pressure yahingĩrwo ĩtĩngĩcoka, no yumire na kũrĩa nĩgetha ngari ĩthiĩ. Ona thĩinĩ wa kĩroho nĩ kũrĩ mavalve ma kĩroho mahũraga pressure atĩ nĩ forward ever and backward never. Ona wakora mũihũro gũthiĩ nĩ gũthiĩ na mbere. Bible ĩrauga atĩa? Ndĩmwĩre mwĩroreri reke ngwĩre Bible ĩrauga wega mũno atĩ Jordan ĩkĩihũra. Nake Joshua akĩoya karumbeta akĩra athuri thiĩi hema kwa hema mũkĩraga andũ acio mambũre hema ciao. Tũrenda kwĩra mũndũ wothe wĩ bũrũri witũ ambũre hema ciao. Gĩtuamba the camp gĩthũngũ nĩ mahinda ma kwambũra mahema nĩgetha mekete maringe. Hĩndĩ ĩno he andũ ndĩrenda muone, kũrĩ ũndũ ndĩrenda muone. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Joshua atĩ andũ mambũre hema ciao maringe makinya kũrĩa mathiaga, Ngai etereire nginya rũĩ rũihũre. Kũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩgima biũ, kũ Ngai nĩ ndĩ yatũmire eterere nginya maĩ makaihũra agĩte kũmera masigino nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa maĩ matarĩ na bunjo Ngai arega kũmera mũihũro ũyũ. Ngai ti wa gĩthemba kĩu. Ngai nĩ athimaga wĩtĩkio wanyu na kĩndũ gĩtagwo trust. Hau hendaga kũthima trust, mwĩhokete Ngai gĩthemba kĩrĩkũ? Angĩkwĩra ũgerere kũndũ dangerous ũgwati-inĩ no ũgere mwĩnake. No Bible ĩrauga atĩ magĩka atĩa? Makĩambũra hema na magĩcioha makĩrora rĩu nĩ kũringa. No marora rũĩ rwarĩ rũihũrĩte gĩthemba gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka na Jordan. Joshua augire atĩa? Athuri arĩa makuaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro marĩigĩrĩre ciande macoke moe makinya mao mathiĩ mahutithie magũrũ mao Jordan gatagatĩ. Na maingĩra
o rimwe tondu wa ithandũkũ rĩrĩa makuĩte na ithandũkũ nĩrĩo rĩrũgamagĩra presence ya Ngai, uwepo wa Mungu. Nĩtakuga rũĩrĩ ti kĩndũ kĩngĩgĩoka na rũkĩambĩrĩria gwĩtigĩra. Nĩtakuga thĩna wothe ũngĩũka ũkore presence ya Ngai ndwagararaga presence ĩyo. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩtĩthiagĩrwo igũrũ, nĩũngĩcemania narĩo no ũcokire kinyume nĩ tondũ hau nĩho Ngai arĩ. Ngai ndũngĩmũthiĩra igũrũ na gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩria gũthiĩra igũrũ rĩa Ngai. Let me tell you, athuri acio makĩrũgama na maĩ no magĩtuĩka na maita merĩ. Arĩa mathiaga iria-inĩ makĩtherera magĩikũrũka magĩthiĩ nginya iria rĩrĩa rĩa cumbĩ. Namo maya maumaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ makĩanjĩrĩria kwĩra na rĩu nĩtũcoke kinyume tondũ mwene ithuĩ arũngie gatagatĩ ka harĩa tũgeragĩra, arũgamĩte njĩra-inĩ ĩrĩa tũgeragĩra. Reke ngwĩre nginya mũthamaki wanyu, mũthamaki waku ũkamũkora arũgamĩte njĩra-inĩ, no wererekire ũthiĩre kũndũ kũraya mũno. Na nĩkĩo na nginya mũthamaki arũgame thĩinĩ wa mũihoro ũyũ wake. Ĩndĩ moe kĩng'oki nĩ mũihoro, kĩng'oki nĩ threat. Maĩ mekũiyũra ĩkoragwo threat. Maĩ maiyũra monanagia mathĩna me beyond ũhoti wa mũndũ. Na atĩrĩrĩ, rĩrĩa ithandũkũ rĩarũgamire maĩ o tũrĩa twagararaga mathiga ithuĩ tũgũcoka na thutha, makĩambĩrĩria gũcoka na thutha. Ndĩrauga he mũndũ ũtwĩroreire ũtukũ wa ũmũthĩ, angĩkorwo kĩũndũ kĩu ona kũrĩ andũ angĩ mũndũ araigua haya hanini akauga kĩnyamũkire nĩ kĩangora na nĩtũretia hinya wa Ngai, nĩtũretia presence ya Ngai, na rĩrĩa gĩgũka no nginya gĩcoke. Tuge ciaigana nĩ ciaigana. Kuna shida iko katika nchi yetu, andũ marakua gĩthemba. Ona he handũ ndĩrahũrĩirwo thimũ Martin, ndĩrerwo atĩ itũra rĩrĩ andũ marakua every week. Na nĩnjũĩ me mĩtambo-inĩ ndanda kũmwĩra ndĩrarũgamia ũndũ ũcio ũtukũ wa ũmũthĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ona ũrĩa itakinyĩte itũra rĩanyu, hiyo kitu lazima kitasimama. Mũthike mũndũ ũcio mũcoke mũhurũke. Amen. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu. I'm telling you, maĩ macokire nginya kũndũ gwĩtwo the vicinity of Adam, makĩũmba kĩrĩma ũndũ ũtarĩ wekĩka. Na rĩu korona handũ egũthiĩ eũmbe kĩrĩma atiganĩte na andũ a bũrũri witũ, no nginya ĩcoke vicinity ya Adam. Nĩ maĩ gũcoka kũrĩa itherũkĩro-inĩ, na rĩu tũrauga it is back to the source. Kĩndũ gĩcoke harĩa kĩaumire. Ithuĩ twaumire kwĩ Ngai, tũcoke kwĩ Ngai. Namo mathĩna cokai kwanyu tondũ kũu nĩ kwanyu. Rĩu rĩ maĩ magĩcoka nĩtakuga atĩa, o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuhĩrĩria kĩrathimo gĩake, he kĩũndũ gĩũkaga gĩa gũthararia kĩrathimo kĩu. Mũihũro ũronania atĩa? Ndauga ũronania mathĩna marĩa matuthũkire thutha wa andũ aya gũtũra mathũkũmĩte Kanani, thutha wa andũ aya gũtũra mang'ang'ana. O hĩndĩ makinya mona nĩkuo gũkũ mũrĩmo ũyũ maĩ makĩmahingĩrĩria. Rĩu rĩ magĩtuĩka nĩ tisho kubwa sana atĩ maĩ maya meho tũtingĩhota kũringa. No ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩna ithandũkũ rĩa watho rĩrĩa rĩkũhandwo thĩinĩ wa rũĩ, na rũĩ tũrarwĩta rĩu ti rũĩ rwa Jorodani, rũĩ rũrĩa tũngiuga ũmũthĩ tondũ he handũ tũthiaga thĩinĩ wa kĩuchumi, kĩafya, kĩroho, kĩmaũndũ. Rĩu makanitha atĩ matioparĩtaga ũrĩa andũ matingĩthiĩ mohiki ũrĩa mathiaga, maũndũ matingĩikara ũrĩa maikaraga. Let me tell you, rũciũ nĩ mũihũro atĩ ona mũndũ ena kaũndũ mũtingĩnyitana andũ makĩria igana. What is all this about? Ũcio nĩ mũihũro ũkĩte kũgirĩrĩria andũ meke right ciao. Yani andũ a Isiraeli marĩ na kĩhoto gĩa kũringa na ihenya mũno, no mani atĩ kĩrĩa kĩamateithirie nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio, nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Ũtukũ ũmũthĩ tũra ikinya rĩa ndũ rĩa wĩtĩkio, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Thank you Bishop Kamau kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na ndĩrona andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ mũno, nginya Apostle Joshua aranjĩra kũgeithia mũno na kiugo kĩu kĩna hinya. Paul Mũbea mũini twendete, Pastor Virginia Runga asante sana, na andũ nĩ aingĩ mũno nginya Wachira wa kuma kũrĩa Kĩrũgũya. Na tondũ rĩu no atwĩra o rĩrĩ mũndũ athiĩ gũkuhĩrĩria karĩa karũrigi maũndũ magekĩka. Rũero kaihũra he mũtumia witũ ũgwĩtwo Bishop Mbase wa Ciama, o rĩrĩ arathiĩ kũringa harĩa, o rĩrĩ athiĩ gũikara thĩ ũcio nĩ mũihũro, o rĩrĩ athiĩ kwambĩrĩria athiĩ kopiki
iyo athi onere wathukuma wathi kunyita kiria wanyita kiria uthukumaga ati ukaima o hinya wa kuhuthira yani hiyo kitu lazima tutasimamisha tondu tutwe who is next ndienda woe ndagika imwe ndio nigetha utuhoere yes bishop karibu sana Iwa Maria Iwa Ono Kiria Era Are Oju Kiri Koka Maigo tunapoenda kuomba tugithi na kuhoya na mbere o hare mundu wothe uria utwiroreire ari ni kumuria anyitane na ithui tondu togo ko studio ya Kameme turatuma mahoya maya the four corners of our country miena ena ya bururi witu nigetha Ngai eke maundu hoya hawa Ngai ritwa ni rĩa Jesu ni wambarĩtio no gatugerio makiria indo ciothe na ritwa rĩaku nĩ rĩambarĩtio gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe na gũkatuĩka marĩtwa marĩa mangĩ mothe nĩ makainamĩrĩra rungu rwa rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru na rĩamũre Ngai mwega na mũtugi nĩ tũkinyĩte mahinda marĩa andũ othe mena itebeba nĩ tũkinyĩte mahinda marĩa andũ othe maguayahĩte bũrũri wothe na thĩ ng'ima ĩkanyitwo nĩ ihoru o rĩrĩa tũĩ Ngai nĩ ũrĩ na ciĩranĩro njega mũno ona tũrĩa tũĩ bũrũri witũ nĩ hĩndĩ wĩna kĩoneki gĩa 2030 o hĩndĩ twakuhĩrĩria 2030 gũkagũthwa mũihoro wa kĩng'ũki gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ gũkũbatara ikinya rĩrĩ tũkoya Mwathani ũrore wĩtĩkio witũ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai so thirĩria wĩtĩkio witũ tondũ nĩ tũraumbũra ũmũthĩ atĩ